Kaunti-inĩ ya Narok nĩkuo kanjũ ya kũramata arigitani bũrũri-inĩ KMPDC ĩkoretwo ĩhũrĩte kambĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe ĩkĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti na rũhonge rwa DCI gũthũrima ũruti wa wĩra wa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe. Akiaria thibitarĩ-inĩ mũnene wa Narok, mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya KMPDC Philip Ole Kamwaro augĩte mathuthurĩtie mathibitarĩ na kliniki 255 kũrĩa mahingĩte thibitarĩ imwe cia andũ kĩũmbe na oho makanyita ikoĩrwo 6 rĩrĩa angĩ mahotete gwĩthara. We are able to visit and inspect a total of 255 health facilities in the county, out of which 75 facilities have been closed, 6 have been partially closed. We have made 6 arrests and they are being processed through the judicial system. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, mathibitarĩ marĩa mahingĩtwo manyitĩkanĩte na mahĩtia ma kwaga marũa marĩa mabataranĩtie hamwe na kwandĩka wĩra arigitani matakinyanĩirie ikĩro. The worst cases that we have found is just that we have found people now opening facilities without employing qualified personnel at all. They are just unqualified people who are treating Kenyans. Kamwaro rĩu orĩtie Kenya gũkorwo me maitho na kũmera mahũthĩre rũrenda rwa kĩrĩu rwa thirikari gũthũrima mathibitarĩ na arigitani arĩa metĩkĩrĩtio nĩ watho gũkorwo makĩheana motungata ma ũrigitani. Through a very interactive website www.kmpdc.go.ke. We have also a code 20547 where they can be able to query and find out whether this doctor is registered using their names, using their registration number, whether that facility is registered, whether that community health professional is registered, whether that medical camp that you are attending is registered and licensed by KMPDC. Mũngũrũrio ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ kahinda-inĩ ka mĩeri 11, kanjũ ĩno ĩkĩranĩra gũcera kaunti-inĩ ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We have been able so far in the last 11 months to inspect a total of over 3,900 facilities across the country, and we have been able to close 609 facilities across the country. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Abdul Hakim Gacago.